mundu wetagwo Rigathi wa Gachagua arikia kwaria so hidria haria Ruto anjirie gukira andu akwariria andu magiukira akere ndo magukira huge numbers. What? In fact ndo no maigire page ni yakwa ya TikTok Banyangema Nation merore video yo andu mokirire makiinuka na hona ingi twakioire hau uguo tukiinterview andu acio makiinuka maugaga ona bahati muno menda kumugiriria tiga ni Gachagua makanirie. I'm telling you tiga ni Gachagua wa makanirie. It was that bad. It was that bad. John Medho has a bright future na I think in Mount Kenya mage yakwa nanga mwana kiocio which taru ni korwo njugaga de William Ruto igia hurire Medho thimu hwaine ndimwira my boy congratulations you have learned from the best tupatane huko mbele. Mimi Medho angiarikirwo atiri muthuri ucio ajira atia igongona yorio the muhia hinya wari ukoragwo uri feelings ini andora maraudi igongona riu ri marari na feelings ihana atia igongona feelings icio nicio ikuaga kirumi nicio ikuaga mĩario mwaria igathi kahingia na igekondu ona ihenya na riu angikorwo inya icio cioragirwo ni andu mahuritwo tear gas makahurwo na miuthi magatengerio na ni andu akuru makanyagio makagithio kiene na gutiri undu mekite no kindu kiao maragitira na ndakwira andu matire maramenya atiriri oguo riu igongona riu akoria kiu na ruo tekerikie tu somebody will go down. Thank you so much. Gaitheka muno murori witu ngunyite ogeni muthenya wa umuthi. It's a very very beautiful day. We are coming imwe kwa imwe kuma thini wa Muheo Maingi podcast. Karibu sana. I hope you well. Gaini akumenyereire na maundu maku nimathite na mbere kugacira na guthakara. Umuthi ni wa keri kana Tuesday na nirio tukoragwo na tafarira turehage ya maundu maria mathi na mbere bururi-ini witu, maundu maria magikoretwo makihanika kiumia githiru, oho tugakorwo tukigia na political insight and also spiritual insight na nginya ogi uria ngai agiteithĩtie ageni aria ndehaga muthenya uyu twakorwo tukirora maundu maya uguo igwa ngiugo kamenya. Today in the bench we have Nahashon Maina na tuna mundu gwitwo Banya, but before that ujitikirie tu nguririkanie kana ngoro ngikuhe uhoro tu munini wa kambuni ya Phone Place Kenya nigetha tucoke tukorwo tugithie na mbere. Thank you. Githeka muno murori witu umuthi ndiroka imwe kwa imwe kuma guko gwa Phone Place Kenya mweri wa April twina offer iria tureta shop save and win. Office ni cia ndore managura thimu na kambuni ya Phone Place Kenya kwambiriria wamenyire Phone Place nginya tha ici na office turauga ni cia mundu uguka haha duka-ini woka wagura thimu tha ici ukaingira draw-ini ikono wagurite ukena receipt ukaingira draw-ini. Draw ino ihana to woka ni guteithiririo haria duka-ini ni our representatives wihuririo maritwa ucoke uthie na gaka arafu tariki 30 April nirio iheo ici urona haha 3 nothing phones and 3 nothing buds igakorwo ikiheanwo. Ugere kumenya horo makiria wigie draw ino itikira kumahurira kuhitukira namba ici ragira ho screen yaku kana umashirire haha The Bazaar Mall 7th floor. Ugere kumenya horo wigie thimu makiria igira haria www.phoneplacekenya.com. Acio metagwo Phone Place Kenya na iturauga mahinda maya ni season ya shop save and win. We woka wagura thimu nyorakorwo ukiingira draw-ini iria gikika tariki 30 mweri wa kana uyu turi haria thimu ikihotanirwo thimu iretwo nothing phone. Kwina thimu ithatu na kwina nothing buds ithatu ikihotanirwo. Oho purchase yothe ureka tha ici wono ni urokorwo ukiona discount ya shilingi 500 cia gukuhe tigiti wa kuingira haria Big Voices event. Big Voices turuga ni ya Millennials edition uone andu aria magikagite tumiaka kidogo andu akumo 1950s gukorwo guo nginya 1996 inyuothe mwe hau no na Gen Zs ona nyukai twakorwo tugikena tukire hamwe. Rureke tugeithio ni ageni aitu coke tukorwo tugithie na mbere. Yes, in any order. Mzee first bana ini hatina bara ndakugeithia mwiroreri uri okuri uri na ngucokerie ngatho muno na mbere ya ngucokeirie ngatho njire Ngai ni wega tondu wa guturehe ningi ihinda ningi muthenya wa umuthi wiki ino njeru ungiona uguo tukinyaneirio ukamenya Ngai ni kuri maundu arenda umenye na ni kuri maundu ona ni arenda amenye na ngumenyera hau comment-ini na ni mungenetie muno tondu ora mukoretwo mu comment na mukalaiki na mugashare na mugathie na mbere na gusubscribe. Mundu gwitwo Banya ni arigite kuga ate ino ni podcast ya Kirima ndanyita horo ucio ba Mulima podcast ni undu ucio ni ndiramunyita ogeni na ngamwira Ngai ni ajigite wega ni ahete thayo na nikio ndiha karibuni sana.
All right. And you have a good hairstyle. Thank you. Karibu sana. Asante. Ndio ni andu makira maina mzai gota kuraga comment section yare gukura and it's a good thing you are only as old as you feel and want, honestly. Ni uli ogenda kui like me, I'm always feeling 22. I'm always feeling 22. Hena rwimbo rwitagwo Forever Young na miaka ti kindu ni uli okwenda taru kwina mundu ungi akoragwo mukuru na meciria ma mundu munini. So you choose what you want in this life. As a man thinketh, so is he. Ni gicokerie muhia ngatho ni undu wa gutwarika ringi tuke twarie guku maundu meri matatu na oguo mainauga ino ni podcast ya Kirima, ni podcast itu na nikiona ithu turetuma nigetha tukorwo twina handu a platform tungita podcast apart from our usual platforms cia TikTok na kuria kungi tugakorwo tugioka tugacamania haha tukaraniria gikuyu ni kiuga kwaraniria ni kwendana koguo ri tugikorwo tugikuria podcast ino itu ri ikorwo ni itu ya murimari. It can be a source of information for everybody na ni ngenagia ni uria twaragia ruthiomi rwa mucii. No Jesu mogaga ari murumani tondu ni ugaga atiriri ndokire ni undu ni ugaga ngira mugata wa ngui nduheagwo mugata wa ciana nduheagwo ngui andu acio angi ametaga ngui akauga ni ndiokire ni undu wa andu aria angi ndokire because of my own. So it is good gukorwo kienda your own tukurie podcast itu that is the wega umaga na mucii. Charity begins at home. It begins at home. Reuri karibuni sana. Asante. Na idakena ni kumuona wiki ege mwena ugima mwega wa mwiri. Despite the week being so dramatic and so irakire na maundu maingi ne age maundu maingi manage maingi sarakas na tuko tuikiaria no nyende muno kuigwa kwanja your thoughts on some of the issues because we have so many burning issues. We have the Akurino, we have mathiko kuria Kirinyaga, I mean kuria Karau. We also have another issue na mako gwetaga yuma yake githunguri aduri turoni makihoro tia gas. And generally we can also talk about uria rurire rwitu ri marahota kurugayani tondu successively ni marahota. Wathi githunguri kia wairera there was this we had two groups. Wathi Akurino ine the Akurino two groups na mahasho ni ajiraga ati ungiremwo ni kuoya mugateri waturania maita mere ndugateithie mundu. And I think that is what is happening around this time. Mukagayanio mukarwa mukamenana kindu kiga tukagetigeteithia mundu. But thank you so much for coming. Mugateri nake mundu mugiri oya mugate ena andu atatu akamugayania akanengera maina nuthu na akanengera muhia nuthu we agatigwo atari kindu agaikara uguo. Wewe na hakiri ri ukoya nuthu ukamucokeria nawe ukoya nuthu at the end of the day akaria nuthu inyu mukaria kuo akaria cieri. Wow, that's a good one. I never saw that coming. Yes. Ni twambiriria na kuria kiria. Let's talk about Olkarau. I believe both of you kuna kenye muliona and now what you think will be the aftermath. Niyo ndari kuo. Wali kuo. I was there. The mathiko bari Wednesday. Ndathire Tuesday. Ngikara ku Tuesday ngirogotaga information. Ngithikagiriria. Utuko ucio ngithiururuka ku ukiona uria kurathie na mbere. Uria guikaire. Na muthenya wa mathiko ndakire okuo wa masi iyo ti mathiko. Ari memorial. Ndari okuo. Koguo kinda gindu gikioneka na gigikika no ndirona. Riu niyo wega wakwa no ndakioya video ngapostira andu ndonaga no acionge. In fact hene mwirorete milioni views 1 million views. Andu makiinuka after mundu wetagwo William Ruto mundu wetagwo Rigathi wa Gachagua arikia kwaria so hidria haria Ruto ajirie gukira andu akwariria andu magiukira akere ndo magukira huge numbers. What? In fact, I don't know my page ni yako ya TikTok Banyagema Nation. Merore video yo. Andu mokirire makiinuka. Na hona igitwa kioire hau uguo tuki interview andu acio makiinuka. Maugaga one na bahati muno menda kumugiriria.
tiga nä Gachagua makanirie. I'm telling you tiga nä Gachagua wa makanirie. It was that bad. It was that bad. Na nä mabangĩte gũconora Ruto biũ by the way. Organically andũ acio nĩ anogu. Okay. Na no waigua nginya nĩ marauga atĩrĩ na reke ngwĩre Agĩkũyũ nĩ mendanĩte. No waigua kũu nĩ Olkarau. Nĩ ũraigua makĩaria ũhoro wa thoko cia Gĩkomba. Nĩ ũraigua makĩaria atĩ Agĩkũyũ ũrĩa maranyarirwo Nairobi. Okay. Nona solidarity ĩyo it gives me so much hope. Mũndũ ũcio Olkarau no ena machungu ma Agĩkũyũ arĩa maramomorerwo thoko ciao. That is my take at that day muthenya ũcio mainũkire. Nĩ makenire nĩ yani waigua makĩaria ũguo rĩ ngakena mũno ngona solidarity ngamenya nĩ Mũgĩkũyũ ndũngĩhota kũmũdivide. Ona ũguo ũrauga atĩ nĩ maramanage gũtũ divide rĩ ona Jesu nĩ ugaga atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ hĩndĩ ĩrĩ kinya ngano na thawani separate na Rigiji he movement ya jirie na nĩ ya bata mũno na ndĩrona nĩ ĩtĩkĩte shape ya tũkũnia andũ akwendia rũrĩrĩ people who think about their own selfish gains no ona atĩ we mũhĩa no wĩtwo nĩ thirikari ũheagwo mbeca ũgoka haha kũruma andũ a one term gũtũconora tondũ ti ũndũ wa atĩ nĩ ũbelievĩte na two term nĩ ũndũ wa nda yaku na we nĩ ũrona andũ anyu ũrĩa maranyũrũrio na nĩ ũrona ũrĩa marekwo nona nginya Bible-inĩ Esther ĩrwo atĩrĩrĩ Mordekai for a time as this nikio waciarirwo kwa ihinda ta rĩrĩ na akirwo nĩ Mordekai yanko yake warega kũrũgama rĩ wĩke ũrĩa kwagĩrĩire rĩ Ngai nĩ egũkũreplace na mũndũ ũngĩ nĩ ekũrehe mũndũ ũngĩ koguo rĩ ihinda rĩu nĩ ikinyu rĩa gũseparate tũkũnia tũrĩa tũheagwo tũbeca tũgatinda tũgĩkũga gũkũ ũguo tũkĩruma Agĩkũyũ tũkĩmomorerwo ndũkaigua makĩaria maũndũ marĩa important no gũtũririkania so I think that time has come na matiratũmakia tondũ matikoragwo marĩ aingĩ na nĩkĩo ũrona ground is very hostile with them very hostile kana nĩ social media marageria gwĩka ũguo kana nĩ ground is very hostile that consciousness ikoragwo na Mũgĩkũyũ ya ũrũmwe rĩ it speaks volume tondũ ona Gachagua he kĩndũ kĩmũgaga niĩ ndiarutire kĩrĩma kwa Ruto ngiuma kwa Ruto ndakũrire andũ makũrĩte and so it became andũ makũrĩte mbere yake na nĩkĩo wona nginya akĩimpeachwo Agĩkũyũ mũrĩma no gũkirĩte ĩrauga tambe impeachwo ũke mwena witũ maũndũ marĩa ũngĩhota gwĩka ithuĩ tũtingĩhota gwĩka no wĩ mwena witũ nĩ ũkũhota gwĩka atĩa na hĩndĩ ĩmwe ndarĩ na mũcemanio mũraihu mũno na Gachagua impeachwo ũguo na tũkĩaria nake mathaa maingĩ na Kĩtu wa Rũgũrũ he kaũndũ kamwe augire na nĩkangenirie mũno anjĩrire Mbanya Gĩbakĩ ni haria Ngai anginyia Gĩbakĩ ikarire very many years angĩgakinya hau gũkorwo nĩ gũtongoria kĩrĩma akĩnjĩrwo na Uhuru nĩ ikarire ihinda rĩnene mũno angĩkahota gũ consolidate kĩrĩma ũngĩrora the price Rigiji arapeire nĩ ya kĩndũ gĩtagwo impeachment and within no time Rigiji arahota gũkorwo rĩu nĩwe undisputed Mũrima king tondũ thaa ici rĩ Rigiji uga kaũndũ nĩ ũrona andũ nĩ maramũthikĩrĩria tarĩu hau Nyandarũa ndakwĩra tiga nĩ Rigiji ateithirie Ruto matharau marĩa andũ a Nyandarũa Olkarau mabangĩte gwĩka Ruto no menye nĩ gũitĩtwo mbeca nyingĩ cia mobilization kwarĩ na mbathi ta 200 kũu iria ciarehete andũ kana ũmenye andũ acio nĩ marĩte mbeca and they were ready to walk out on William Ruto Rigiji akĩmera ithuĩ tũrĩ andũ a gĩtĩo mũtikaugĩrĩrie mũthamaki mũreke arie acoke athiĩ so instead of ya gũkorwo nĩ makũmugĩrĩria rĩ monire matigũikara haha manjie kũhenio rĩngĩ makiuga Rigiji nĩ tũgũgũtĩa no tũtikũmũthikĩrĩria and they walked out na Hashon Nyandarũa rĩu Karau niĩ ngĩona rĩ niĩ reke hane ta ngũ observe ũndũ ũngĩ tondũ niĩ ndonire climax ya rĩrĩ Agĩkũyũ tondũ nĩ makoretwo magĩtagetwo na njĩra ĩtarĩ njega na ndĩrari ũguo ngĩenda kũhutia ũhoro wa ta rĩu mathoko ũrĩa matharĩtio Gĩkomba ndũkende kũnjĩra atĩ andũ arĩa mabangaga maũndũ macio matiramenya nĩkĩ mareka nĩ maramenya he andũ marataget he andũ marenda kũnina he andũ marenda kuonia gũtirĩ ũndũ mũhuana ũgĩciria ũreciria marekagwo nĩkĩ rĩu rĩ no nginya meke ũguo tondũ wa rĩrĩ andũ aya mũhĩa hena itũmi igĩrĩ andũ aya nĩo makoragwo mena kura iria ituaga mũndũ mũthamaki and they know that ona ũngĩthiĩ ũrie ndũrĩrĩ ici ingĩ nĩ megũkwĩra without Wakikuyu hakuna mahali unaenda megũkwĩra so rĩu rĩ nĩ harĩ na kaũndũ ga kwenda gũprove atĩ andũ aya rĩ
uguo riu mugaga ri gutiri undu mahuana no njathane haha na njathane matari ho na no njike uria ngwenda na no ndimeke uria wothe ingienda na gutiri kundu mangindwara. That is one. Okay. Undu wa keri ni hari na kindu gya kwenda kuonania atiriri andu aya ona korwo hihi mundu uyu wao ni ndamuikirie njari still no ndima win back ona ndimekete uru tondu ungijiguithia mundu ucio agirite mathiko urenda kunjira NIS ndiamwirite kundu kuu ni hostel ni amwirite but he came all the same tondu he point yendaga ku prove na riria arugamire ri ungithikiriria meri yake uria arugamire ugire atiriri mundu ri ni ndakandehere mbara ciake oke acirehe gatagati witu na andu akirima ndugu itu na andu akirima ri. That's a very good point. No na ndugu itu na andu akirima ri ni numu muno uguo mundu ndagoka kurehe issues ukarigwo ni issues iriku ni issues iriku riu ri maundu macio meri nie kiria ndonire magiplay hau ni ndonire agikwi wa mbere makienda kuonio gutiri undu muhuana na no ndimuhuthire ura ingienda. I can use you. Na no ndimwike maundu maria mothe moru ona thoko icio no ndimutharirie but still no mugucoka muke. Why? Tondu mwendete mbia. I have the money. Yes, I have the money. Na maundu maria mekikite thutha ucio muhia ungi maringithania ri. Okay. Ndima ni tuguthie tukimahutagia ri. Ni ukuona ati uhoro witu wa gukorwo ati ni tukuagwo ni twendete mbia ri. Ni uratuma twagirwo gitio muno. Ukoni twendete mbeca ni uratuma twagirwo gitio muno na waroro ukona akio ria anga niguo tondu riri andu acio matirahetia tondu korwo ni ndurire ingi mundu gwitwo Mbanya andu ni kuri kundu mangirugama mauga no hata kama ni pesa ona tukionaga atumia na waheo mbia tugakwamuka na tugakuiga kando na tugakuoruta tukauga uyu this a black sheep. No uyu ndagathikiririo ni mundu na korwo nginya ni guku social media ni gwagirire gukinye handu. Okay. Anduru magatua itua makauga atiriri no wona riu we uturi utwendie we niwe muhutu gutukira na ithu tugukonia na ithu tugwakite nona no riu hara mwari kuonia atiriri nguna kitu ti undu muhuana inyui ngumu ikore othe ngwenda ndimutharirie mathoko macio na mwenda mbara ndimuhure nonire nginya uri makiona tia ngazi na gutire kundu mukundwara tondu ngucoka the following day ningi ngathondeka ngurubu ingi igoka ngamihe mbia na ganika mukoneka aya no marahuragwo riu ningi ni waya andu kaunde turecambithia muno no biceru ni ndakionire mathiko-ini ni apurire wega muno no na nie ngacokeria andu a Karau na ari othe marehetwo kundu kuu ngatho muno tondu otoguo mundu gwitwo Mbanya aroiga tondu ndonire tu video tu. Okay. Andu aya athiri aria mena kura ri na aria moigaga ri ni monanirie feelings ciao. Okay. Ni monanirie feelings ciao na ni monanirie yes o uguo mundu gwitwo Gachagua mwira ni mwamuingatire yes ati na thina na ni twamuhete kura citu no ni atiriri twinake guku ground nawe arikia kwaria ri riu etigwo kiheana tukutuku ciaku andu anaenda. Alright, turio hau ri ndio na andu magi comment muno about uhoro wa John Methu the senator for Nyandarua JM. Yes, ni akiaririe na akiaria na njira andu ni marakiuga mwene disrespectful arage makauga niguo gwafati Gen Z's marauga yes turenda andu tacio maratwaririria and uguo na ti important urenda gari kuria net riri from where you sit you guys future mwanake ucio muno ne hana ate now going forward. Dirikani Napoleon ogete kanu ogete atiriri courage in the face of cowards is arrogance. Okay. Riu iguoya ciothe cionire Methu te arrogant no ni iguoya ni iguoya irona uguo agi address muthamaki atia no tungianalyze speech ya John Methu turamwita riu the new JM Bona agitwo John J na Methu ni ndathikiriria hau to ni ndathikiririe speech yo ya Methu ri na ndakimi consumire first hand ri gutiri kindu ona kimwe kiuru erire William Ruto hatire handu amwagire gitio in fact he addressed him with utmost respect. Okay. Akimwira kama amiri jeshi mkuu na baba yangu niguhete gitio
na we president wa bururi uyu Okay. no he kindu kimwe ngwenda gukwira ndigwitigirite no menye undu ucio ni muritu muno tondu ngarigwo atiriri twagirirwo gwitigirwo it's very weighty tondu he undu aputire across ati weri uria ureka maundu ri na uria utindikithitie bururi hari ukinyitie ri ni kuroneka we ni urenda nginya wetigirwo no in fact ni urenda wetigirwo Ruto ri he's not a king, he's an elected leader, He's a president. he's a president. Office yo ari ti yake Okay. ni itu a Kenya yes Tukamwihokera. tukamwihokera Okay. na miaka etaro ni tukumuinukia yarika nigetha amenye ti yake Moi ariho dictator 24 years eko muthi Ariho. he's gone Kibaki was there, a very good president eko muthi He's gone. Uhuru was there, a very good, you know, he was the good president, you know, dukiugana ari mundu muru wakire na weaknesses ciake. Where is he today? he's Ni athire. retired, So Ruto, the problem iri amwikirire ni kuingira power ni muigirite mutu-ini riu ati ukimu address no muhaka uinaine no muhaka but generation we just respect the office. We may not agree with him, we may not even respect him as a person ni undu wa maundu maria mekitwo ni ndigi respect mundu uragite andu mundu uraia. I have zero respect for such person, zero, but I respect the office because it's your office. it is our office. I respect the office. Like turoga atiriri amalize aende nigetha twikire mundu ungi no anyita. Respect is earned, it is not given. No anyita ehana trust, you have to earn respect. Has William Ruto earned the respect by Kenyans? Maybe it's a question of from what angle you're looking at it. Na mweno uria ukiri wa thirikari kandi uraki benefit kana ndubra benefit. Ithu itu guku thiro turamenya nature ya economy uria hana ri no uria ciana cioragirwo citagirirwo gukorwo cigikua ri no menye ciana ici ciathiite street ni kumwira atiriri ino finance bill tu athoma ri no menye generation ire rari hau mbere ndiramenya ngina finance bill niki nyamu irokaga ikahatukio ana matiuwi but this generation yatwarirwo thukuru bure nege fakire beneficiaries of free education ya gifaki na Uhuru na nikio andu maheagwo githomo bure ciana ici githoma finance bill ikiuga atiriri ino ne ya mukoroni hari uratucokia we cannot survive this finance bill. Kindly recall it. Ningiona ni hagirire atiriri mundu tamaka no gu agiekire ciana icio ni hagirire atiriri tucoke point ine ni hagirire atiriri mundu gutu president ri ni hagirire kumenya ati what goes around comes around. Hau akinyetio kana hau akinyetie bururi andu ati ginya mundu ni ararugama akamwira ndaramwetigira ri according to riria ari VP ri deputy president ri noho onake akinyete akona mundu gwitwo Uhuru riu ndangikirerwo Yathire muno ini bakira he ndawo yake onake no gwe disrespectire mundu gwitwo Uhuru yeni anarugama akamwira usinitice sijui bora usiniulie watoto nini we kora expect ukarihirwo kwe utaingia kwa hiyo office na utalipwa uguo no nginya agie na andu nao mahana otake hindi wari Ruto ni areka entitlement kage muno we no eke andu uru bai mutiganira Ruto kidogo yake hane show tari ya munene tukehetwo office yake gitio so it was about metho ndona nituthire but the points are very very valid ni atwarana kiria turaririria ntukwira gikuyurania ru future ya mundu ta methuri how is it having in mind ati kwanagia JM na he didn't see the end of the day ya career yake we have had people like Matiba very vocal, very fearless. I think in a way the system has a way of dealing with those outspoken and bold who cannot be controlled. Na tiudu dira suggest kana ki to ne kuonete huko Facebook wetu ikaga ni munyite agaki humara kama future yake ri igukorwe hana atia na riu umenya ni agite power nene muno afati gwika atia nigetha riu gutigirira ati ni arikiriria wega gikuyu kiuga atiriri hinya uria urutaga ndege riera-ini urutaga ndege thiri niguo umituragia riera-ini John Methu has a bright future. And I think in Mount Kenya magia kwananga mwanake ucio which tariu ni korwo njugaga de William Ruto ingiahurire Methu thimu hwaini ndimwira my boy congratulations you have learned from the best tupatane uko mbele Methu angiarigirwo atiri muthuri ucio ajira atia ni ani encourage
na njira atiri, but unfortunately we have a president who is easily provoked to retaliation. No anyita na mundu ukoragwo na vengeance igi iguru muno kiria gwika ari, and I can't tell you rule number 1 ya power, always attack someone who is higher than you. John Methu hindi ria Ruto ajia kuinainio ni Methu ri andu riu makuru shift loyalty yao kuma kwi Ruto, they look up to Methu. Okay. Tondu ino ni njamba. Ruto na ndagirwo gukorwo akirespondera Methu, ona angeugire hau kijana yangu ameongea, nimesikia. Huyu ni mtoto wangu, tumefanya siasa na yeye, atatulia tu. Nuona hii? So Methu has a bright future, na ndigwiciria ni mekumunuha Ngai ndagwitikira, ona ithuĩ turi andu tutigwitikira. JM ni moragirwo, unless urenda kunjira aria moragaga JM ri niyo makihire office-ini, tugakiuga hindi yo JM matiakoragwo na platforms cia kwaria. We have the platforms to speak, we have the platforms to organize ourselves, tondu we have a duty and a responsibility to protect ourselves kwi mundu uraturaga. We have a duty, agikorwo they cannot adhere to the constitution, ona ithuĩ ngina mbere ya Ngai tutire na rutha rwa gu adhere to the same constitution. Agikorwo no warie uyirwo gwaku, then we are also supposed to do the same kuri atongoria acio maratubangira. Agikorwo no warie kindu ugirwo, ona ithuĩ twagĩrĩirwo mundu atubangira na ithuĩ turi andu tugabanga tukamugira an eye for an eye. Nayo niyo fair judgment. Tondu watho it does not have sacred cows. Unfortunately for Ruto yo witu ri andu aria mena power na aria mena mbeca ri, they become untouchable. And we have a duty and a responsibility gukorwo tugitharia undu ucio. Woraga mundu innocent ni undu wa gukwira ma na ithuĩ twamenya no orekire uguo, we come for you. Andu meheane itio, niguo tukwenda tuthondeke bururi uyu witu, tondu gutire hindi ati constitution na watho no andu amwe arafu rahinyiriria andu aria angi. So in a nutshell I will say Methu has a bright future. Tondu kari haifuku nyendete muno ritagwo fortune favors the bold. It does not favor the smart. True. Is the bold. It's the bold. If fortune favors the bold. So ni urona mundu ta Ndindi Nyoro ni undu wagina gukorwo indecisive. Hindi andu maramwiraga exactly fence sitting hau gatagati-ini. Riu tha ici he can only dream to be where John Methu is right now. John Methu may not understand the arithmetics of economy, mathematics naki, but because of that one single act, nayo niyo andu marenda mundu courageous and mundu wina empathy towards the people. Taru na kugia andu tacio ri bururi undu thiete handu hega, bururi undu thiete handu hega, kugia andu tacio marenda kuga atiriri riu haria tukinyete ri, you know anything can go. Atukinyete anything can go tondu riri tumakinya turia turathie tukinyetwo ri ni turathie tuonanitie ati handu haria twerekeire ti handu hega. Uguo andu ni magerire riu mambiririe ku ta riu ona uhoro wa mundu gwitwo Gachagua gutua mekwa na akauga ni agukinya gikuyu na agakinya. It's a win, it's a very great win. Tondu kuonania atiriri inyu mutigecirie ati tukoragwo tukirite ni power nyingi ati no mugiririria andu meke ora marenda gwika, andu no meke ora marenda gwika, whether you think you are powerful or not. Ndungihingiriria andu na ni hari handu ungikinyia andu muico na mauga no enough is enough. Ona okenioi ungihingiriria mundu muheo mukinyie muico. Riu just wait for the reaction. Na andu ni makuwa for the reaction by the way. Patriotism is a very powerful force. Yes. Nahashone, you've not given us your view about Methu. Ni ngiuga atiriri mundu gwitwo Methu ri, okay we andu no makione kuringana na no ucio ari iri uguo ri, andu no monete handu horu, no ni atiriri muhia no ngikorwo wi muru ati ari na ni uwi andu ni moe ni wikaga maundu matari mega ri, ni kuri mundu utangihutia. Ningi politics ri hari ironeka cia Kenya ri, riu ire ngiengi na riu ni gukuriga atiriri ugukiuraga u no gutiga u tondu agikorwo mundu wothe wa kugweta, mundu wothe wauga kaundu wathio aka disappear, it will come to an end. Na noko mwari ucio wa mundu gwitwo Methu niguo urare wa kuga gutiri undu ungi ugwika, agona kitu kingine utafanya na gutiri kundu Methu agutwarwo hakuna. But how gutire kundu agutwarwo Methu afati gwika ate na future yake ni njaga tondu riri ni arasetire man ni athina kwaria ma na ni arasetire ba hai muno. Ati thiini wa ruriri rwa Gikuyu hindi ya rwari hatikaine ni kuri andu meyumiririe makiuga riu ri we ko ria werenda gwika no tutigugwitige
tutigugwitigira utunyarire tutigugwitigira uhinyiriria andu aitu tutigugwitigira utware bururi uri ureciria in as much as twina kura na twina maundu mara mangiri nginya tunua twina gutwa ukwira no tutigugwitigira oguo riu ri nie ndirona metho sawa. All right, riu ri tuthiite na mbere wega. There is uhoro wa Githunguri kia Wairera kura kuratuika kwi mugunda mugunda ucio gwituika wari wa maithe maitu na mugunda ucio na ndira makire partly kwiguo muthiu kanyanya CDF offices and whatever no ru ucio ngira gitigarite kwa fence off and coincidentally aikoni mufota ko horo wa thamaki wa thayo it's around this time ati andu acio thamaki wa thayo ri the only thing that was remaining ne alteo maugaga na kuligana maugaga alteo fatie gwakwo Githunguri mugunda-ini uriku ucio coincidentally ne hedi mugunda ucio offenseto urenda gwakwo affordable housing. Yes, now from that now you can take over Nahashon. Reke njuge atiriri uhoro ucio ni umakitie andu muno na wa mbere ngucoka ngwire atiriri muhia turari onawe ha tukiuga atiriri nyumba ici irerwo o uria cietagwo ri kai gutari kundu citegwa kwa ngiko nginya gukwa jeshi ni irakwo thiini taha ciakitwo muno haco oguo iyo no ikorwo iri njira imwe ya ku grab migunda ya public na nyumba icio nyumba icio ni irahuthika muno nyumba iria ri na banya ni gututeithio nake haha ri ownership ya nyumba iria nuko ona title deed ya mugunda ucio ciakitwo. You see, that's the question, That's the question. Nyamu ino ri iukora muingi muno. There is no proper documentation tondu national government ni irahuthira resources cia magoti tondu maragitinia andu magoti magaciaka migunda-ini ya county. So is it a partnership between the national government and the county? Because of course there must be ownership. Nyumba ici ni kwendio cirendio. Does the county government get its share nyumba ici ciendio? Tondu mugunda uyu giikarire mugunda-ini wa county government. Also I have a question. Hindire watuika no arengwo housing levy ri yathii hari guciakari ciari kari kiria urengetwo ni ugathi uringithanie wongerere kiria gitigaire oni nyumba iyo kana ciendagirio gutire you see gutire kindu ta kiu uguo tondu ona ni kwagirirwo gukorwo na criteria riri ownership kuringana na uria andu maragitinio mbeca wabe menye mbeca itinagio andu it is unlawful directly ni unlawful rona ndu ndicio ndu wekirwo na githuri bururi ni urafatara kuhonokio riri from such unconstitutionalism ya gwika maundu na kifua nugu turoga atiriri 2027 is an act of patriotism kuhonokia bururi uyu ucokia constitutionalism gucokia gwika maundu uria magirire ku respect human life ku respect opinions cia andu aria angi ati no menya ri bururi uyu democracy yakwireirwo ni thakame yaiteirwo na haria turore no andu matiramenya implication ya undu uria metho arekire he handu metho arabreakire the glass ceiling turenda ya gucokio ati no wiki uria ukwenda utekurio. Metho has inspired an entire generation kwaria uhoro wa ma with courage in the face of a dictator matari na guoya tondu nanikio 2027 we have to save this country. Anikio ndo egedare ha ndekire video ndo ni gathiete viral muno ndaugire mundu othe urauga two term ndagiru gukorwo ngina agiciarithia mwana gathiete viral muno tondu ari ri ukata wa country you are sick. We deserve better men. We deserve better. Andu meru tiga gutugereria njira iyo you know wega democracy ni gucaguragwo no kaigatwo thikiriria andu skiza watu Kenya wanakuambia na andu matikoragwo mari akigu na andu ti akigu na nikio njugaga aroma na theology yao na kana philosophy yao maugaga the voice of the people is the voice of God. So skiza watu kiria marakwira makwira tiga gutugereria hau tiga kuma adapt na kumoraga just listen. And 2027 is about that. Is about restoring the order of this country. Is about restoring sanity ya bururi uyu. Constitution ni heo gitio. 2027 is an act of patriotism. Tare uri Vox Populi Vox Day niguo maugaga hari undu ungi owigie Githunguri agikuyu ri na ndigutika kuga uguo ri agikuyu ni mekwenda ma wake up
Okay. Tondu reke ngwire nginya audacity ingira korwo na thirikari kana na mundu gwitwo Ruto agika maundu make ri ni raraidi so much na uria ithuĩ tuhana as a people. Okay. To tari u ri ni kuri maundu muhiona mutagirire guko mukiagiu. Kuri maundu mwagirire tu kurugama ona kana ni muragiire maria mangi. Kuri maundu mwagirire kurugama muri kimoja inyuothe. Horo wa mugunda to cio ri no horo wa history yaguo na nginya divinity ya mugunda ya issue yo ri ndwagirire gukorwo tukiona these groupings ici ire kuo to ni kuri andu urona mareyume matari na thoni mareyumiria makauga ati ni mara support orimu ucio. Yes. Ndikanona ni mara support ati mugundo grabo gwa nyumba itaramenyekana we ici naku nona ona korwo no gukigrabo migunda ri tito ucio. Okay. Tondu riu ri gukinyite handu riu mundu ndarenda kuona githaka giikarite handu aindo angikorwo ni uramomora estate ira ikaragwo ni andu kamaingata ukauga ati ni manyumba urakari na nginya na maria make ri twagirie kwamba kwirwo atiriri ici ni ngure. Okay. Ici ni iragurwo undu ni urekwo ati nyumba riu no gwakwo he kindu kingi ndironire. Okay. Ni kuri na kaundu ka riri ga kunina mugikuyu nginya o divine wake. Okay. O ngai wake tondu he kindu gitagetetwo kia mugikuyu muhiano wagirire kuyuria interest ino nene koragwo kirima-ini ri ni yaki tatuire ni yaki interest ino ni yakuga atiriri andu aya haria kiambiriria ngwirire andu aya nio king makers. Okay. Na gutire mundu utoyete bururi uyu mugikuyu ni ari ngoro yaguo na ni ari ruo waguo gukira ndurire ici ingi mundu gwitobanya mugikuyu ni ari ruo rwa bururi uyu gukira na riu kaundu kau niko karendwo kaninwo karendwo kaninwo na njira ya tiriri nginya ku murauga mugwaka mathingira anga orathi wanyu ri gutire kiruta kiu mugwaka. Okay. We will bring you down as a people na tukumugayania uria tukwenda tukumugutha aya tuhuthire bia aya tuhuthire fujo aya tuhuthire angaki no nginya maundu macio manyu mamunyitagirira as a people ri we will come after each and everything that you hold on to kaundu gothe gatumaga mutuike uguo muhana. Okay. Kana ni biashara kana ni githomo kana ni spirituality yanyu we will attack everything. Ndikanona riu ni ndionire kaundu kau ati tota riu ri wa mbere kuhura thuri na tia gas na gucoka na kumaingatithia na kumahura na miuthiri what does that tell you ni kuonania mundu ucio ndari na gitio kia ruriri rwanyu ndari na gitio kia nginya divinity no spirituality yanyu ndari na gitio gia kuga ati andu aya nio maragiriria ruriri ruru he will go for everyone. Kaundu kau ni kaundu kagirire kororwo muno na kagirire kororwo na njira ya tiriri aya mara support mundu uyu na mara support ciiko ta ici ri aya ni andu magirire kuregwo ni andu na maregwo piu akorwo we wi muthure wagirire kwirwo nona giki giti. Okay. Uhoe ngai tukinye 2027 tondu giki ndugakiona ringi we gutiri giti twakuhe tene na andu acio magirire mamakwerwo we gutiro na hindi ukarugama uthurwo ni andu ever tondu riu we gutiri hindi kungituika ati ndurahota kugitira ruriri arafu aratakia andu nduragitira andu aku andu aria mamucagurire 47% of his total votes. Imagine atiriri mundu ona angihitania na mutumia wake ri no kona he handu ona gukiria ri mundu ndatinda akimuhura muno ugeragia gwetagwo kumukuha kana gwetagwo ile the andu kimucokagia kumucokia na mucii no anyita ici no riu arathia kerwo maninire thoko gutha thoko maninire traditions ciao gutha so spirituality yao gutha na gikuyu ni mau na nie ndau he hindi mwangi wa iria ndiwe kana ni mwangi wa iria kana no he kaundu athire na gakigeria muno akiuga gikuyu matige gucoka gwitagwo ati muhiki muthaka augire ithuĩ twi mau ithuĩ ni ithuĩ tuhikanagia ithuĩ tutire akuhiki ithuĩ tutire muhiki aca ithuĩ twi mau ithuĩ twahotire kuoya power ni andu meciragia na monaga maundu ta mau mamucapotire. Njoke njuge atiriri kaundu ga gathoni maundu maya ma spiritual ri ni mabatara kindu gitagwo mundu kwirutira nigetha mumenye kana ni uhoro wa ma kana ti uhoro wa ma. Twaragia uhoro wa unduire wa ugikuyu tukauga ni uri hinya waguo tukari uhoro wa nongorio cia mugikuyu tukauga ni iri cire hinya waguo. Riu nigetha tukorwo tukimenya kana ni iri hinya kana citire hinya no nginya kana kuraga nyungu kana kuri hinya kana gutire ri no muhaka tungirageire na mundu ta gathoni
erutire ahuthirwo oragirwo nyungu nigetha andu marore haya na unduire witu ri witigirwo haya koguo ni urutaga wira koguo Gathoni ni ekirite handu hega muno hago gwetagwo validate culture itu na hinya wayo kana kwaga to hindi ria maitha maku ri manyitana makuruma ri me maitha maku ri ni makuruma na ruciaro rwaku he muthuri tenda ndikwenda kugweta ritwa riake muthuri ukoragwo media-ini he hindi miaka iho ni riga kuhingicana na athuri na athuri makimuragira nyungu kimwana giake gitianinire wiki igiri kiahuranire na ngari bara a very wealthy person Southern bypass kimwana giake gitiahurire wiki cigana igiri koguo ri reke ni turore culture itu kana ina hinya kana nire mwaki kana no ngorio cia muge kundo irute wira kana citingiruta aikorwo citingiruta wira ri ndugutigana nacio is a form of liberation. Something will happen to the nini. Do you think something will happen to acio marorageirwo nyungu guthiaga atiri muhia wa mbere nyungu imanishaga atia kuura gutaitwa mbia hau nyungu ri kwamba kuuraga nyungu thiini wa ugikuyu-ini ri it's a taboo ni taboo njuru muno mugiro taru tene ona andu makihikania tene ri research iria ekagwo ri ya muiritu urenda kuhikia ni gukabuatwo kana kwao kuri mundu uroraga nyungu ko ni kuri mundu uroraga nyungu ku riu kihiko kiu giathiragira hau tondu ni kwamenyekaga riu uyu ni mucii wika undu guku riu na ndugathie riu wingi winyitirire mundu gukorwo ni ho ruheni rukagera nona nyungu ndiuragagwo nyungu tiga riu ikuira kimutino na nginya ona ngiakuira kimutino ni kwarutagwo igongona gukua kwa nyungu ti undu ate wa itheru so kana ni gwikika undu kana gutigwikika ri gukuringana na riri na igongona yo riothe muhia hinya wari ukoragwo uri feelings ini andu ara marauga igongona riu ri marari na feelings ihana atia igongona feelings icio nicio ikuaga kirumi nicio ikuaga miario mwaria igathii kahingia na igeka undu ona ihenya na riu angikorwo inya icio cioragirwo ni andu mahuritwo tear gas makahurwo na miuthi magatengerio na ni andu akuru makanyagio makagithio kiene na gutiri undu mekite no kindu kiao maragitira na ndakwira andu matire maramenya atiriri uguo riu igongona riu akoria kiru na ruo tekerikie tu somebody will go down somebody will go down akoria kiru na ruo ru ri mundu ni atiga kurugaruga akiuga ngando wa kanitha ngaki we goja tu to ni atiriri we wa kanitha no ruo ru waiguithirie andu ri na kibua kiu ari na kio ri poagu upata poaguzi banyehe kaundu akugaga ndenda kuga atiriri maundu spiritual matire ithako kindu kia mbere spiritualism ndiri bribe no gucie tu thuri tu igana ona ndungi kuria gutiri mbeca cihika ciaragia karaki mbeca ciaragia guku uguo koguo no gucie tu thuri tu igana ona tukoroku tugerie gwikira magongona spiritualism ndirana kindu githagwo authenticity na kindu gitagwo gitumi na nikio igua ngina aria mathomaga Bible muno makiuga atiriri gitu kirumi Ngai no ogikiraga hinya mundu agikuruma hatari na gitumi kirumi kiu ri gituika kihana ta kinyoni kiagite handu ha kumba mwerero wa thungururu itari na handu ha kumba koguo ri ririkana ni gukoretwo na unduire kanitha ni irahurwo muno ni iragwetirwo Gathoni araugire we no wa kanitha maundu mau ndatamburaga na wathuri marauga no wa maunduire koguo Gathoni ere position ire handu ha kuredia atiriri spirituality ya mugikuyu ri future yayo ri ni ukanitha kana ni unduire nona hari ari ikirire hena revolution ikuma handu haha mundu uyu angiona kaundu unduire wa mugikuyu ndugakarario na ndugathakwo naguo angiakuona kaundu andu ni macoka kanitha tondu Gathoni akiuga ithe ndia mwirire maundu maya ri ici citagwo ng'ano cia marimu ni ndirathire kanitha gutiri undu tocio arekirire handu haria ng'a how dangeruta either way something must happen in the spiritual realm ediraga na deposit something was deposited either way something must be cashed out either Gathoni ume as a winner kana as the loser either kanitha cide kana thuri na culture cide kana unduire twi handu hega muno nigetha riri tutige gutura tubicanaga muthunguri okire na kanitha unduire witu it shall be proven haha githunguri na gwete na wete kiere prophecy stray theru ri athuri makiuga
hindi yo prophecy ati kaundu nigagekika githunguri kia Wairera ri ni kaundu konekete o tene nigekika gatire Bible-ini ni athuri maritie ona tiga guo mundu gwitwo Banya ungirora implication cia giko kiu kirekwo kuu ni thirikari ri handu ha ni hari na nginya kunyarara andu na njira nene muno handu hau githunguri ri kuratuika ni hari giitiro giakitwo ku githunguri na more than 50 people walinyongo hapo na andu acio temathikitwo ku in unmarked graves. So when you come and start kwenjururania ku ri in the spirit hari kindu urenjururania na nduramenya no uma andu acio kihu ni wenjururania justice yathikirwo ku ya andu akirathimo kia bururi uyu mao presetwo ni mundu na riu we representete mundu ucio wa moragire na riu no woka na kifua giaku riu no waumburia undu wakomete nona riu kiundu kiu mahinde macio that soil tondu hara mahinde macio ari andu acio mathikitwo when you come mwambiriria kwenjururania kuu mukidisecretaka kuu ri taru kone kwao ri kwao ararega guthie gwaka na kuona ni kuri mashirains ri turarega kuigua niki ati ni iranga acio matithaka na culture kuno horo wa kunyerara nginya mugikuyu kumuhuthia no toguo Banyaro iga ri riu ni ihinda ria kuprove atiriri mugikuyu muhinyiriirie no mutindikire o ri o culture wake ri no muteithie no muteithie na reke ngwire gutiri kindu kiuru muhia ta mundu utari spiritual agika maundu mundu ucio nginya kwariaragia ta mwana no giatua kumugutha giatua kumuramba eka maundu uria kwenda no giatua kumuramba ona gutiri mundu utindanagira nake na nigetha witikie handu ha hena kiundu nginya gia mundu gwitwaririra mwaki-ini utauma waku ri tariu mundu gwitwo muthamaki ri athuri ni mahurwo Thursday na ni ma-invoke magongona mao na kese Sunday ni eta kanitha ni eta andu a kanitha ndona mundu ucio ni mugi gukira angi mararugarugia tunua guku mundu ucio ndona he kandi aracheza kandi ri kwa hau he kandi ya riri we ni aruta nguri-ini ni aruta nguri-ini ni aretha riri ni aretha ni tondu ndiari kuria ri kiundu kiria kiaririo kuria ri kono mujigue ri hoyagirai gitikangore tondu gutiri kigongona gitari mwaki wakio muhia gutiri kigongona gitari mwaki wakio na nikio raigua handu hothe hagwetwo spirituality you have your giana gitio na handu hau nimenyerere muno no gie na ngererero he kindu uririe kia nigi gugucina nyungu na ndika ni mujokeirie ni ndaririkana he kaundu uririe nyungu symbolizaga kila kindu spiritually mwana ajagia nyungu-ini ya nyina ino there is a womb by itself no ria mwana holdagwo nyungu-ini ya nyina ina ihinda riake ria kuma rigakinya ona ithuĩ mũtũrĩre-inĩ ũyũ ri tukoragwo womb-ini na tondu mundu waku aciaragwo kundu kungi gutu gwaku ri na nikuo gate pass ya maundu maria umenyaga na maria utamenyaga ri gutu ni is a womb by itself koguo life na nyungu is a symbol koguo hindi ria oragirwo nyungu no oragirwo means ciaku cia life yaku by the way ni nyungu cioragirwo kana ni inya we ni inya no nona formation ya indo cio cieri ri symbolizaga the same thing symbolizaga the same thing tondu riu kwanja ona kinya nikio kiuru muno tondu kinya ni natural we kinya nikio muno tondu ni natural we ndonire mundu gwitwo mutigaire Raila hindi ngi okite na bunjo hindi ria hitithirie ri giate ri athire Ruraya kugira mahinya mangi agioka na bunjo yari njuru muno athuri agikuyo makiona he mundu ni gutunina athuri mathire makihumba nigetha murage inya ri hari undu andu mehumbaga ona tiga ithi hari undu nginya nguo ciikagirwo igarie tondu igongona riri mwathie kuruta murenda ku invoke negative powers yeni cia guthatia undu fulani oguo mathire mamwe marumite cietagwo atia Joya ari angi makagarurania magoti kuri wakoraga kirite igoti uguo ari angi rikagarurania rigekirwo rigarura magithii makiuragira inya haria Uhuru Park Raila na gutire mundu wamenyire okire rina niguo njeru ciarehete thina guku ahoririo igongona riu riahoririe Raila kadaririo undu na gwatuika mundu ucio aroka aroka kugarura thirikari na Uhuru makaingiria tete we ni
riria cioragirwo hau na kuri muthuri wacokirie agithie media fulani gwitikia magongona macio ni makao me matie ati ni kuri wakiri wanetwo mbia arehere athuri acio matikarute igongona riu matigeke ugu ithu tuhuthagia maundu andu aya wonaga nene ni moi the depth of spirituality ati mbeca iria ciaroketio hau ciarĩ milioni makiria ma 50 athuri acio moe matige kuta igongona makirega walikata spiritualism maothairwo nĩ raia hau raia nĩyo yathi tondu agĩkorwo nĩ maumirĩte mũno hau rĩu mawoci igongona rĩu rĩathirarĩ andũ macokagwo mũhuko nyita athuri makiuga rĩu ici mwaruta ici no tũrĩe no icio ikurehetwo icio ciuma cia gũtũnina na kũnina ũrugarĩ witũ wothe. I think going forward all eyes are on Githunguri tukurani maundu maingĩ hau he kaundu kariuma the situation twina inyuĩ haha haha Githunguri haha no hakuba kaundu no tukira mwiroreri witũ rĩu tu switch gears kidogo rĩu marĩ ũhoro wa ithomo rĩ na wambere mũndũ agĩũka agerire kanitha-inĩ na niĩ ndimuhũraga nĩ mawoni ngoragwo ngĩkĩoya manyu andũ arĩa matuonaga agerire kanitha-inĩ twathi Githunguri rĩ very spiritual things happening there yesterday akorino bado no maundu spiritual marathi na mbere where we were having two groups kwena ikundi ngire ukire na kiria kira maragituika maratwaritwo ni nda ciao na aya marathiete Murang'a but me from where I sit I believe that both groups had the same interests tondu atongoria amahoya maria marari Murang'a ri ndama mona na atongoria amaya marari State House so maybe me I think somebody got short charged and then he had to rush and make prayers in Murang'a. Now that is my opinion. Now bisio guru muramionire ri riu reke njigwe riu kuma kuri inyu ni ndaheana mawoni maku. In fact mahoya maria marari original ri maria mabangitwo ri ni akurinwo othe ri ni mauma Murang'a then somebody had to rush and saga magi ithe ndiraiguire no ndiraiguire akiheana ku State House akiuga ati anga arahurirwo thimu ni Dennis akirwo ati anga musamanio no wa confirm ukandirwo ucio yani ni undu wa ihenya tondu uria no amenyeka no muhaka wiki atia wikike Ruto is a master of divide and rule no wega wa maundu spiritualism ni ati spiritualism ndira na authenticity no retu ragwa ati Ngai aroraga ngoro spiritualism ona weraga ngoro niko kurari na weight niko kurari na uhoro wa ma na nikio wona after kuria ri ni uraiguire ngurino iria tuhete gitio iria stari ithako ni maraumire na marauga they were not part of that na matiri makorume undu ocio in fact heno mwendero niri akiuga atiriri mukurino na nowe wagirirwo guthie kwira president uria bururi woikarite ndurathi wega ri marathire kuhenania na roho wa Ngai riu agikorwo Ngai ekuona roho wake na ndanaria ri roho wa Ngai no egwitetera ni bara cia Ngai ni andu ngikora ni ndungihenania na andu acio kanitha no makiugaga atiriri mundu othe ukana ruma Ngai ithe ni akoherwo mundu ukana ruma Ngai mwana ni akoherwo mundu ukana henania kana arume Ngai roho ndakoherwo ona haha State House no hariumira kaundu na ungirwo maundu maya ri riu ni tumite level ya gukorwo ri tukidira na maundu physical hindi ya tuika exhausted ri macungiro ma igiraga spiritualism tondu gutire kindu ki rule kita prove to in the spiritual realm na andu aingi wona ngina guku me successful whether they are politicians kana niki you have to partner with a spiritual entity to guide you tondu he handu uge waku kinya andu ngiguteithia so na nikiona andu aingi magithie miena ya nduma nigetha makorwo ukona ngikorwo ta muhunjia taru ona thamaki tene matiathanaga matari na andu acio a spiritual na nikiona ngina Farao hindiria Musa athire agiikia muti wake thi ugituika nyoka Farao no gutheka thekire akimura uyo atakiri undu munene ona andu akwa no mahote gwika magiuka andu ake matingihota no mahote gwika atia na sorcerers acio a Farao ri makirekia muti na ugituika nyoka haria Farao inainire ri ni hindire riu nyoka eno ya Musa yameririe nyoka ici ingi akiuga ici ciere ni nyoka miti ni yatuika nyoka no nigetha amenye eno ina hinya ni yamerie ici ingi no ha State House no horo cio wokurino ndakwira haria turi tha ici no kurigia na revival ya spiritual matters
haria turi hau State House marathire guthaka hau tamaka no uri ona kiundu na twi handu hega muno ni nditigagira maundu mau tugaga ni wega and what a good time to be alive tukuona maundu to witness have never thought not tuone what a good time to witness these things ningere na acio reke tuge nona maundu ma kiroho nä kå ratuä atä rä na wathikä rä ria andå aingä arä a marä å gä wa thä inä na moä maå ndå nä marakwä ra atä rä rä na må hä a ndakwä rä te å guo tå rä studio ä rä ĩngĩ kwä na exchange thä inä wa rä era kwä na exchange na exchange ä gä kä ka rä ä reflectaga na maå ndå marä a må rona magä kä ka tondå maå ndå marä a whatever is going on in the spirit mahinya macio nä maingä raga andå make behave in a certain way na angĩkorwo nĩ Ngai ũratwarithia kĩũndũ gĩkĩ na nĩ Ngai ũrenda gũciara bũrũri ũyũ rĩngĩ rĩ Ngai agĩka ũndũ wake kwambaga gũkahĩtana maũndũ magathũkana biũ no kĩrĩa gĩtũmaga Ngai ende maũndũ mathũkane rĩ nĩ tondũ nĩ endaga gũkorwo akĩmenya what is true and what is false no ti harĩ wewe nĩ oĩ no nĩ endaga thĩ ĩgĩe na proof mũndũ ndararĩ original oguo no nginya we behave kaundu keho no nginya urugame handu andu mekurania atiriri ucio kweli ni banya actually muhiano eke oguo no nginya weke oguo na no nginya kugie na kindu gigutwarithiriria gwika oguo nigetha andu mamenye uma na mamenye murugamo waku ukoragwo uri uriku oguo otoguo banya aroiga ri wa mbere nona State House tiga ni andu mamihuthagia oguo ri State House is not just a house. State House ikoragwo ri poto is an altar also ni ta poto na ni altar na ni hari maundu manene muno spiritual mekikagira ku kuranga ku to uguo kuranga State House to uguo kuingira toro uguo gitumi kira giatuma witane kana guku ri kiu nikio gigukorwo kiri cira-ini wa iguru kira giatuma witane na kira giatuma acio weta moke na ngimarege kindu kiu no nginya gicirithio nĩ rĩera ugore mana twarirwo nĩ mbeca itwiro rĩa uriho tareke nguhe karugano ga tata eci gekikire ũmũthĩ tata eci gite ndarakire kũrĩa State House na nĩ tũrarĩ live nĩ he handũ aranjĩtĩte live na arakĩnjĩra ũrĩa arahenirio aratunjwo mbeca erĩtwo nĩ ekũheo mbeca cia ũini na arekĩrwo programu-inĩ na no menya programu icio ithiaga atĩrĩrĩ mũsubmitaga list ID na marĩtwa ma andũ arĩa magathiĩ othe no nginya program kauga atiriri twina andu 3,000 na ini 10 musara wa ini ukoragwo kando na wa andu aya angi riu data ici ni arahuriire buru akinjira atiriri ni banya ni henirio handu nderwo ihe ukothi ugethe feed ya ciana thiuko ine na ici ni araregete kaundu kau no riu nona ni arendaga feed athie kuri ari aragikira ngari yake ciringi 2,000 arathie aranengerwo 5 koguo aragirite cigana ithatu after kuina na arerwo specifically aine rwimbo rwa Daibaki atiri uri Waibaki riu ageko marenda akurio atiriri Waibaki na riu uri aciara njira atiriri conscience yake riracokire ra muthumbura buru thutha ucio riu ri ecio muthiri auma athie kundu gwitagwo Olkarau heka na arathie guteithia ku karanyititwo kia hinya na nĩ nguona na nĩ ndirerire Paul Waiganjo muheshimiwa uria twetereire kuingiria aetereire kuingirio kundu kuria esire andu mamwetereire athie ri agukirite rucinde ri mamwetereire athie Olkarau ri ati aiguire gitoro atarawia kuria kirauma akomire mugeka-ini makiria mathaa mau esi ekuiguaga hakuhi thaa thita thaa mũgwanja rorete ati gitoro ndamenyire kuria kiumire na towe tu ciana ciake ciothe ciakoma gitoro ekunjuragia banya haha harathia atia ta kurathia atia ni ndakoma mũgeka-ini gitoro ta kiu no ni ndioya I don't believe in coincidences na ndioya tu maundu like uguo ndeuria atiriri haha hena kau na nĩ ũkwenda ũmũhe show wiki roke akũheruga no ruto ni kũnyitĩkaga ona harĩ ũndũ ũngĩ andũ mamwetereire kũrĩa spiritually harĩ ũndũ ũngĩ mũhĩa ndingĩenda ku observe ndakwĩra State House rĩ to kũndũ ũguo na kũranga kũu rĩ gĩtũmi kĩrĩa gĩa gũtwara nĩ kĩna bata mũno gũkorwo kĩrĩa gĩatũma ũrange kũu reke nguire
thiini wa kihitahitano o giothe especially ta guku Kenya uguo raigua ngikwira ati ni kuri maundu spiritual maundu marikiru muno marekeka na ni twona ari uhoro ucio haha ringi nginya kindu gitagwo energy harvesting muhia ni rekeka na njira nene Okay. uguo ti handu hothe ugwitwo utengere we uguthie energy yaku ku harvestro hau we uguthirira hau maundu maku me guthirira hau tondu we watengera ndi ng'aragu iria wina ya thiku igiri ithatu no ndunamenya wathie ku forfeit kindu gia tene na tene wewe tu irio cia muthamaki muhia irio cia muthamaki ni kindu kiagiye kwirorwo muno na kwimenyererwo muno irio cia muthamaki ti kindu uguo no ikunorie kana ikunine Deure Danieli augire atia irio cia muthamaki thirire uguo honokie bururi ucio wao ri ire wanyitetwo ri migwate ri Danieli nigetha agie na revelation ni kurega maregire kuri irio mena Nebukadne metagwo atia Shadrach Meshach na Abednego ni kurega maregire kuri irio cia muthamaki tondu ni energy da ku harvestwo makiria vegetables makiuga ici ngurwe twathinjirwo ici ngũkũ twathinjirwo ici tutiko kunino mani nago Baithe ti kundu guothe mundu etagwo athiaga na ti kindu giothe wetagirwo woyaga na ti kindu giothe uheagwo woyaga ukoya ni kuri no mwaka akorwo na exchange tondu ni wetikira ona spiritualism nigethe korwo no ndongimeciria ati mundu ndabocagwo weciragia no kugira ndagira kiu ndetirwo no ndumenyaga ati hena exchange irekika handu ndimwiraga kaingi na kaingi gutiri kindu gia bure hindi ri ureciria wetirwo kindu gia bure ri ati wagirwo kari ranji ya bure ri we no ranji we no ukuriyo ugeciria wathie kuri ranji ya bure ri we ukariyo eka ndo mwaga atiriri in whatever circles if you are not on the menu if you're not on the table then you're definitely on the menu. You are the lunch, yeah, you're on the menu. Kwa mundu ne kwenda emenyerero na agithio ningĩ no wagirie kwĩruta arabu andu acio urona guku magitongoria ni ma spiritualist aingi muno ni they are high level spiritualists na makoragwo na consultant au ma sorcerers na witches I'm telling you. Ngende muhe example hena kaire ndirahojete haha ni kana incident yakahanĩkĩire hena senator fulani senator uyu ni wa county cia Kiria cia Central that is Nakuru, Kiambu, Murang'a or Nairobi of the four. After I give you the story, you people will guess, but we won't say it here. So this guy agĩgĩtwara airĩtu a nyũmba gwake amatwara nyũmba rĩ makiuma rĩ gaka kamwe gakĩriganĩrwo nĩ bag which I think nĩ ta kĩũndũ nĩ ta kũhithwo yahithĩtwo gacoka rĩ gakĩigua gũthiĩ kahinda akĩrwo sasa umejileta akigwa kĩrua karute nguo ciothe karuta nguo ciothe rĩ kumbe senator ũyũ arenda gakomwona nako ti akome nako gakomwona ko nĩ anake ana a timu yake na matigũkoma nako in a natural way marenda gũgathiĩ in a natural way you know na thutha so I had to ask myself what is the benefit of doing such a thing? Four people, not the normal sex. Na ndio tuko thenya cio tuko. Na pare kairitu gake na kindu miaka 20 hapo. 21. No ni senator na thaa ici muratinda guko mukiugiriria ni mwega kire. Tukimugwete gandu ndukana methu. Ndio akiri mundu. Eka kime. Kino ndeto thaa ici yori. Eka kime thu. We. Ndigite ndrethani. No reke tuge atirire muhia. Ndigite ndrethani. Tukiaria horo wa gikota kiu ri. Reke turore mundu gwitwo PDD. PDD ri. Andu aria othe manathie gwake ri. Gwatuika magongona maria marutagirwo kuu ri. Ni macio. Na kiria giekagwo hau ri. Ni uka exchangeirwo kiheo giaku na bia no gacoka ukaigwo mutandao-ini wa control anyita ukaigwo mutandao-ini wa control ati ni kuri andu mangienda gukuhahura na mangienda ndukaine rwimbo rwa muthemba muna mangienda ndukauge undu muna wakuiga hostage mena hook nawe nona no in the spiritual realm giko kiu wekwo ri that humiliation that you have gone through and that pain he mundu wa me harvest it is an exchange. It is an exchange.
nĩ kĩndũ kĩneanagwo handũ nake akaneo kĩndũ fulani. Shika letter. Yes. Nĩ kĩndũ gĩthiaga he harĩa gĩthiaga. We ruo rũu waigua na that humiliation and that pain and that you know kĩũndũ rũu kĩu wekwo thoni icio na kĩ he handũ ikwamũkĩrwo wega mũno na nĩ hau kona beneficiary wa ũguo we wa feel. Ona is an exchange. Nyamu icio cikoragwo either you be taken through a humiliation process. Yes. Kĩndũ ũtarenda that is forced kana blood sacrifices. Taru ũngĩthoma ũhoro wa Epstein rĩ andũ aya manyuaga thakame cia ciana rĩ matana ruta thakame yo rĩ mambaga gũ subject ciana icio kũmakia pain horror nigetha thakame korwo ya produce kĩ nyamũ icio marenda kunyua rĩu maga make sacrifice yao na ngai yo ĩtagwo Moloch kana Baali nĩyo ĩhoyagwo kũrĩa Israeli iria Moloch na Baali ngai ici nĩ cia tene cirio kuona nĩ they still influence kĩrĩa andũ aingĩ mũno nginya ũmũthĩ ũyũ na nĩkĩo wonaga tarĩu andũ ta Mackenzie rĩ ũguo moragaga andũ rĩ someone was benefiting from that either way kana arĩ wĩra koguo hĩndĩ ĩrĩa waigua mwana ũcio mũirĩtu ũcio agĩkwo ũguo rĩ he handũ kaonda ka another spiritual level getĩtio ka exchange you have to give tarĩu ndũiguaga tarĩu nginya ngoma ingĩ rĩ ciendagwo ga sacrifice ũgathiĩ iria-inĩ ũgacikĩria ciringi ũhoro ũgathira. The issue is not a shilling. The issue ni rĩrĩ no submit to their power. No as you worship. You have worship. So when you give is an act of submission. Is a worship. No anyita koguo ũrathiĩ irio kerwo atĩrĩrĩ ũkauga atĩrĩ ndĩrendaga mirioni 10 ndĩrendaga power ndĩrendaga biacara yakwa na wiri na nderwo ciringi thiĩ ngaikie ndĩ njaga ciringi ĩmwe tu ndĩ njaga njoke na thutha ũrerwo wĩke ũguo nĩgetha ngoma na ndaimono ici cigo submit nĩ wetĩkĩra tondũ you have to submit na nĩkĩo njĩraga andũ nginya kanitha iria mũrathiĩ angĩkorwo pastor wanyu no maũndũ mau the element ya kũingĩra mũrango-inĩ tu kwake nĩ ũguo nĩ urutire magũrũ maku wauma na kũrĩa ũthire waingĩra kĩgongo-inĩ gĩake no wa submit level number 1 submission level number 2 nĩ gũikara thĩ kĩgongo-inĩ gĩake ĩrĩa njũru mũno nĩ kũmũhe matũ maku aingĩre ngoro-inĩ yaku na meciria maku now you have given control. You have worshipped. You have given now you have given control. Rĩu ndĩrĩkaga ũrĩa mũndũ ũyũ anjĩra. Oguo wonaga as above so is below. Onoguo noguo daimono na ma spirit mau indiraga na andũ. Ithe tu othire kũmetha. Ithe tu ũrenda igũteithie. Then do this. Ciakwĩra tũnengere kĩndũ kĩna. You have to comply. What? Yes. We. Nikio rĩu ona tiga nĩ ũndũ ũmũthĩ ndiũ nĩkĩ twĩkirwo tũtinathoma word of the day katũrĩkie nayo reke njuge he kĩndũ he rĩandĩko ngwenda tũthome haha rĩrĩ Samueli wa mbere 7 Samueli wa mbere 7 3 rĩu nĩgetha tũkunĩke ũhoro ũcio wa worship na kĩrĩ wone rĩu Ngai kĩrĩa aradimandi. Okay. Samueli agĩkĩra andũ a Isiraeli atĩrĩ mũngĩkorwo nĩ mũkwenda gũcokerera Mwathani na ngoro yothe no nginya mweherie ngai ng'eni na mũhianano wa ngai ĩrĩa ĩtagwo Ashtorethu. Okay. Mwĩamũrĩrei Mwathani o biũ na mũmũthathayagie o we wiki nake nĩ ekũmũhonokia kuma wathani-inĩ wa Afilisti. Rĩu nĩ kuga atĩrĩrĩ mũhĩa andũ aya morĩire ngai-inĩ yetagwo Ashtorethi. Ashtorethi rĩ yarĩ ngai ya mũndũ mũka na gwatuĩkaga yarĩ mũka wa Baali. Baali nĩ ya mũndũ mũrũme. Ashtorethi Ashtorethi rĩu nĩ kũrĩ mabuku maugaga yarĩ mũka wa Baali na arĩ goddess wa mbara nĩarehaga huho na ndũĩ nĩarĩ wa fertility sexuality ona maũndũ macio no nĩ atĩrĩrĩ andũ aya morĩire kũrĩ ngai ĩyo nĩo ma worshipaga ũguo maũndũ mothe marĩa mekaga either willingly or unwillingly nĩ ma worshipaga ngai ĩyo nake ngai akauga atĩrĩrĩ akorwo nĩ mũkwenda ndĩmũcokerere na ndĩmũrute
uhoro-ini wa kuhinyiririo na Filisti ri mutigane na ngai icio muhia ni kuri andu mena ngai ciao mawocepaga na ringi ni agukuwocepithia ngai uyu ukiendaga no tekwenda tondu ringi ona nduramenya no ni atiriri ni agukuhuthirira kindu nigetha agethe energy yaku athie ameneane kuri ngai yake to niwe muheaga kiria muheaga oguo nikio tugire atiriri tirio ciothe ungitirwo muhe ukari kundu guothe ungitwo thie ni wagirire spirituality riu iria andu marendwo maikare nayo ri ni ugaikaraga wiiguite utanauma gwaku ri ukamba ukahoya ngai no keneana hariwe no kamwira atiriri nie mwathani tondu ringi ona ndakihota gukihenio hakiri ciakwa itiganite kundora na itiganite kunangira maitho makwa matiganite kuona maundu mothe maria ndirahenio kana ndirahithirwo no ni atiriri we twika maitho makwa twika feelings ciakwa twika kindu giothe giakwa nigetha riri kwiko kwina mundu wina intention ya kugetha energy yakwa ri kana kunjika uru ri mundu ucio ndaga succeed no ni kuri na magetho ma energy muhia kundu kuingi muno you handu hothe muhia urona andu marakongeregeti uguo yes be very careful very careful obedience ri yes andu aria matwaranaga no horo wa maari na ngai uria wa maari ndabataraga magongona abataraga obedience okay tariu we muhia ri maundu practical you know juga spiritualism has to be very practical it has to make sense ithe ndukirira twana twaku ithe ndutwendete twana tu nigetha tu guide ri ni twagirwo gukuhe ni sacrifice athe nigetha tuteithie ungiteithie ciana icio atia guci guide gucihekirira ugacira ndukagere haha ndugekio mwana ucio angikuigua ri ni ahonokia muoyo wake no mwena urio ungi sacrifice ni sikoragwo si sign ya submission nwanyita na thamaki ingia thino itha kana ni ahunjia mathamakaga hunjia-ini politics-ini uini-ini most of them have mastered the art ya magongona mau na ni mathiaga gwika magongona mau no mundu uria nake njira cia ngai ni cikiria ciikite ri no muhaka product ya ngai ikagera through process ma sacrifice maya ri mabypassaga process cia muturire cigakurugia na ihenya igaguikia mbere tondu njira ya ngai no muhaka uthie process ngai uga there is no product without process koguo ri njira ya ngai no muhaka ukorere njira iria wagirire tondu ni urendwo obe riu guku ri uretio kindu no ukarekwo wikare ukona kiria urendaga no wikare uri ukwenda no kana ukaguthwo Saitani ndari kindu gia bure na sikoragwo si daimono kindu gia bure no ukaguthwo na sikenaga reke ngwire daimono gutiri kindu ciendete ta kuruta wira na andu to cionaga andu maria kigu tondu menye we maita meri daimono citihota ku enjoy this physical realm you enjoy this physical realm stiri goko ni turiaga tukanyua wakoma tugokira ugathondeka mutumia waku kindu ukaigua wega ugakena yani tukoragwo na maundu maingi matukeragia guku privileges riu privileges cia ku enjoy dimension ino itagwo earth riu ni ciendaga muno na daimono cikoragwo cietigirite andu muno so hindire wathie go submit cionaga muria kigu muno ati uni utonga ari kirimu kuri kindu inferior mundu muigire utonga wake ni ngai mundu wina igai riake urendi kirimu daimono cia baiga guthekerera urendi kirimu sikaga uga kirimu gike to ukonyore na ungithie na mbere na gukiega muno ri siku nona riu hindire urimo waku akinya hari iguru wanjia kuhana to racanuka hau niho cikuguthagira na ngira ni ciciraga kesi cikauga mundu uyu ni arutire mwana igongona mundu uyu aneka ABCD spiritualism ediragwo na legalities kuri no horo wa igoti kuri igoro spiritualism kesi yaku ni igagirirwo haha mbere mawega na mauru magacirĩrĩrwo mothe kesi ya hatukio kuri iguru kana ile spiritual realm ndekoragwo na apiru tondeke uigua hindiria mehia ma machua ri metuika ki gikuo
no anyita nikio ndirakwira atiriri obedience is better than sacrifice. Obedience rako guide atiriri tiga kugera gaka, it is for your own good. Ngai agiko guide ti ati ni ara it is for your own good. Tondu gutire mundu arehirwo guku utari igai riake wina gift na talent ciaku no riwe ugetwo wi muge muno uka bypass process ya muturire ugathie gwetha uteithio wa ndai muno no ire kugutha no ire kuringa ini na hindi irakuhenia andu maratathi twitagwo mbia. Exactly. Itagwo na kiria yendete ona ndai muno anga ni ciu igikuyu itagwo na kiria yendete ni wendete mbia turikireirie ri. I think it was summarize maundu maria mothe tugubangite kwaria unless he kaundu mungienda kuongerera no tuhutie riri ndagika ci o nini reke tuhutie uhoro wa bara ya Irani tondu Irani irarwirira man na reke twekeria na parting shot. Yes. Twambie na reke twambie na benya tuhingirwo na ni njoke tuhingirwo ni na hashon ni chonjo nie no gucokeria andu itu ngatho ni undu wa gutu support na gututhikiriria na no mokaga inbox ni ukaigua mundu agikwira banya he kaundu ndeiguire wauga he point of reference ni kuingio no horo ucio tondu research rekirwo at the last 20 years information area imenyekete ni nyingi kuma the obiro yes ni wa channels cia information platforms cia information tene turarirayaga na mainstream media where they were controlling people riu mura consumer kiria mwaheo so tugacokeria Ngai ngatho ni undu wa indo ici cietagwo social media platforms. They have played a major role na ku distribute uhoro wa ma you know andu magoka makaria you know make it research cio tene matigraheirwo platform riu tha ici anyone with information higura social media account get a following educate people uranie ni ciuria tene ni TV kana radio uria yakwira ndungikararia so maundu mangi na nona mapasta mauga Facebook ni antichrist social media ni antichrist that's why I hate religion with a passion ndone ya gukwira andu hakiri. The best system in the world itongagia mundu na ihenya ni gu create system ya ngombo slaves aigi mathondeka tukanitha twao magathondeka ngombo ciao magathondeka tukalt twao magathondeka ngombo ciao andu magathondeka tujamu twao ngombo ciao. The only thing with them never question na nikiona hagina religion ino ya Christianity Christians magriirwo do not question see no wrong hear no wrong about man of God wona agika maundu ucio ni kesi yake na Ngai ndugecirie ni undu muru areka don't question but the beginning of every knowledge is when you begin to question everything oria ciuria question everything and when the student is ready the teacher always appear so how do you get ready wajia kuona nituthiururukire ka handu haha so many times nothing is changing no results ukajia kuria haita guthiaga atia now once you begin to question you prepare the universe to give you the truth na andu aria menda kumenya uhoro wa ma sometimes they become very lonely tukama kora ndeto ini cia matienda maundu muhahi durahota go fit in kuri kundu raigwa vibrations is tina oru you just want to preserve your energy na nikio tuga each to their own na nikiona tukihota na maina haha ni tuhuranagira thimu muno agithoma kaundu akajira banya haha ndathomo waigua atia we talk behind the scenes na muthuri uyu na tuga compare notes so thank you very much for this podcast nendi na mbere uguo tumenyitire ino ni podcast ito na ni njudu gatwendia mbeca we tondu guku ritu gukuhe support fio na mugikuyo kuhe support fio tondu authenticity no toga ta makani uguthondeka you make money ni uguka ni agututeithia tondu hau tukinyete ri tukakuheni uria tiateti matureheire tukakuheni uria ngwirire uria ndaimono iruta wira no guo na ateti na andu aria ngimo imekaga koguo mahota gukwira riri bypass process ya gukurai uke tukuhege tu pesa haha uthokie wira uraruta by the time ithurano irathira gutire mundu uraririkana kwi mundu wetagwo muhia na podcast eni na ni thayo thank you thengi mundu gwitwo banya no twarithia kahoro kagwega muno mwiroreri otoguo muraigwa tukiuga ri maundu maria turehaga haha turehaga nigetha tugucogothe meciria na nigetha tukwire woni witu wa maundu nawe hau comments ni hakoragwo he haku
ukagia na itena ria guthie nayo kandandika kaundu kauga how dinona tari guo you know, we build conversations out of questions, out of observations. So niĩ ngenda kuga nĩ ngenete mũno nĩ inyuĩ na ngakiuga nĩ ndĩmwĩraga na ndikariganĩrwo tũhoyagĩrei nĩ tondũ kĩwanja kĩrĩa tũkoragwo kĩ maũndũ maingĩ nĩ ũrona andũ nĩ marakira ũkaigua mũndũ ũramũtigire mwena witũ hwaĩ ningĩ mũthenya ũyũ ũngĩ ũkamwona ningĩ kũndũ kũngĩ kũhana ũndũ ũtareciria kana no wakorwo kuo tondũ kwĩna mathĩna maingĩ na andũ hihi rĩngĩ nĩ magĩkinyaga handũ makona ta tũbeca tũnini tũgweterwo ta tũngĩnina thĩna waku no niĩ reke njuge niĩ nĩ ndĩtĩagĩra mũno ũrĩa twĩkaga haha na mũndũ gwĩtwo Mũhia na Mbanya tondũ we are doing or we are making history ya kũgarũra bũrũri ũyũ nĩ kũrĩ bũrũri twethaga nĩ kũrĩ ũndũ twendaga Kenya ĩno ĩhane nĩ kũrĩ ũndũ twendaga maũndũ maikare ũguo hĩndĩ ĩrĩa mwatwona haha rĩ mũkamenya nĩ itemi twoka gũtema ũhoro-inĩ ũcio wa kũrehe Kenya ĩyo twendaga wa kũrehe ũthamaki ũrĩa twendaga ũke na nĩgetha mũndũ akarĩaga thithino yake na nĩgetha we wona wathithina gũtigatuĩke atĩ nĩ kũrĩ andũ angĩ marathiĩ makarara magĩgũcirĩra atĩ ũrĩa magakorokera rũciũ ũrĩa makoya kahũa gaku karĩa ũrahandire ũrĩa makoya mũgũnda waku ũrĩa megũgũtunya kĩrĩa gĩothe wĩna kĩo andũ tacio tũraka haha nĩgetha twake bũrũri minus andũ a mũthemba ũcio minus systems iria mahũthagĩra tondũ systems iria tũbuataga rĩngĩ na rĩngĩ nĩ ũkoraga they are very much anti us very much anti us ũkarigwo atĩrĩrĩ thirikari ona handũ heke nyite guoko ĩkĩndeithie ngĩkinya hau hangĩ nĩ irenjeterera handũ nyumĩre ngũthwo nona na andũ aya no mũrakira mũkaigua mbia nĩ ciora ũgakira ũkaigua citizen mbeca nĩ ciora ũgacoka we ũkoya magũrũ maku na no ũranegena gũkũ atĩ anga kiki ũgacoka ũgathiĩ ningĩ ũgaikara hau atwanĩrĩria atĩ heo 5,000 Ngai arotũma tũgĩe na meciria maitũ mathiĩ beyond hau tuone bũrũri mwega bũrũri wĩna systems iraruta wĩra ũguo nĩguo ithuĩ tũngĩenda ũguo thiĩ hau kĩanda hau ha comment ũkĩra ikaga ũgĩciaga twĩrage onawe kaũndũ nĩ twendaga kũigua na nginyagia hĩndĩ ĩrĩa tũgũcemania njĩtagwo Nation Maina na namba yakwa ya thimũ 0722832223 thank you so much njĩtagwo Mũhia wa Maingĩ rĩu niĩ ngũkĩongerera njuge atĩ no horo nĩ ugirwo wothe niĩ ndĩ haha ngoragwo na andũ very very resourceful matigaga hakiri ciakwa ici nogu by the way mũrori ona by the way notice from when we started and how I am now you leave me with so many things to process each day is a learning day but I'm better rĩu kũrĩ mũndũ ũrĩa taniĩ ũtalala for the short stint of about 2 years ngoretwo na mũthuri ũyũ the things I have learned I know that most people my age mates they are not even no na igikara thĩ nao rĩu maigua gogwo njigua ndĩ na inyuĩ tongamera haha you know we had the Roman system we had this control nini so it's good I appreciate I'm the first learner before my viewers even learn which is a good thing and na how auga niĩ ndikamwendia mbeca ndukanetikire niĩ ndi hĩndĩ ngetikira utoka nĩ ũkũmake you will make well no na inyuĩ mũngĩgũrwo ingĩmenyera atĩrĩrĩ mũndũ mũgũre ngire to kwanjia gũka kuga tuta ingĩmenyera oro haha ndĩmũrangithie nja ũgũrwo no ũgũrwo no icio nĩ rĩrĩ wagũrwo nũ wagũrwo kũ niĩ ndirenda kũgũrwo wagũrwo kũ tondũ Ngai nĩ sustainĩte ngakinya oro hau rĩ itarĩ kĩrĩa rĩ niĩ nĩ mahe wĩra rehei makambuni ngathĩrĩrie rehei product cianyu nyanĩrĩre ndũgathiĩ kũgũrwo kũrĩa andũ aitũ marenda do you know well the kabu kanyamu once people trust you they will give you business menya mũndũ ũcio kiugo gĩake nĩ low people will trust give you the exactly to invest nawe usokio turekie barabara you can never grow wealth without gaining trust once you gain trust the wealth follows wow so thank you so much mũreri witũ nawe because of being loyal show ĩno itũ nyona tutiagaga andũ 10,000 in Kenya I don't even think we have a single church that can sit 10,000 people at a go to the capacity I don't think we have and sometimes nitogea gija viewership ya 50,000 that is Kasarani Stadium so show tũrĩ andũ na tũrĩ aingĩ kana atirĩrĩ Mũhia na nĩtũkenaga kana hĩndĩ ya Jesu nĩ kwarĩ na platform ici cia social media no itweragwo nĩ arĩithia andũ 5,000 no kwarĩ na Facebook na TikTok by the way mũthenya ũmwe tũke hatwarie ũhoro wa AI but do you know how I tell you AI is not the first time let me tell you because now after we come here and talk I also go and dig
but it will be a very long story reke turikie ndimwire off camera so thank you so much nitumwendete muno kanitha witu andu atuhunjagiria andu atuheaga uhoro nitumwendete muno na inyuĩ rugamai gai na ithui tabai muheane namba yakwa ni 0725 802524. Wow. Official name Willy Kamau. Mbanya is my family name. Right. Na Hashon. Ni yakwa ni 0722 832223. Rĩtwa rĩu ũkorwo na Hashon Maina. Yep. Yakwa ni 0717023995. Kelvin muhea maingĩ rugamagai na ithui tondũ nĩtũmũheaga ũhoro mwega nĩtũcemanie mũthenya wa rũciũ. Have a good night. Ndĩmwendete mũno.